Kiumia kingi maundu meru no tabarira no iria hurani iria ni nawe tuko turikanire tuko tukinyaniria ni ya ngundu na Uikaro na mucii ni wa Kameme TV ni ya kwalitwa ni Njuguna Wang'ang'a. Kiumia giki kenda tujie na njira horeru njira ya kumenya maundu maria marekika kana ni kindu tukwendia kana ni kaundu kehoe. Ripoti ni yaku mirora horo ihaha. Mutugo na kaingĩ nĩrĩa twambagia ikereka rĩrĩ na nyũmba cia kwendio mĩgũnda mĩnoru ĩrĩa thĩinĩ wa thũgũrĩ ici no tũtirĩ twaingĩra gwa ciana cia thukuru gũkoma no ũmũthĩ nĩkĩo tũrekinyia gũkũ gwa ciana citũ atĩ nĩkũ nĩ itũra rĩa Mavoko Machakos hakuhĩ na thukuru wa Daystar. Kiria gĩatũrehe nĩ nyũmba ici iria ciakĩtwo nĩ kambuni ya Heri Homes na tukanyitwo geni o ta mũtugo. Njĩtagwo Chris Mwangi na haha tũrĩ hostels twĩtaga Heri Daystar Hostels cigũkũ Athi River mwena wa Daystar University main campus. Rĩrĩ ti rĩciria rĩa kĩmũtugo na tũkoria nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie waki ũyũ makĩria nyũmba ici cia ũkombori harĩ arutwo. 2015 Heri Research twekire ya private universities inya iria itongoragia inya Nairobi na harĩ icio ciothe tukirigĩrĩria na Daystar nĩ ũndũ wa kũrĩa Daystar yakĩtwo. Na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na hostel cia arutwo, so arutwo matukuagwo na mbathi mũno kuma cukuru gũtwarwo Pipeline Embakasi mĩena ĩyo nĩkuo maikaraga. So tukinyitana na university ũtongoria wa university tugĩka research kuonania bata wa nyũmba mwena ũyũ na nĩkĩo gĩatũmire twake hostel ici tondũ twarĩ na information atĩ university ĩhotaga tu kũhe arutwo 23% Uikaro. So arutwo aya angĩ othe maikaraga nja. Na rĩu nĩ ũndũ wa mĩnoga ya gũkaga o mũthenya na mbathi na kũinũka na mbathi tukiona twambĩrĩrie project ĩno nĩgetha makuhĩrĩrie cukuru na nĩgetha mahote gũthoma matarĩ na mĩnoga. Nĩ nyũmba cigana ciĩ gũkũ na hihi nĩkĩ kĩa mwanya mwakĩrĩ-inĩ ũyũ? Hatũ ina nyũmba 300. Mwena ũyũ nĩ 1 bedroom na mwena ũyũ nĩ twĩcitaga studios nĩ bed sitter. So twĩna 1 bedroom 60 na bed sitter 240. So project citũ ciothe tige ĩno tu kinya iria twakĩte mwena wa Gĩkũyũ na Kitisuru. Ũndũ wa mbere ũrĩa twĩkaga nĩ kwenja maĩ, ku drill. So tukiamba tukihakikisha haha tutirĩ na thĩna wa maĩ. Maĩ mekuo mathaa 12 thikũ mũgwanja. Hena swimming pool, hena internet ĩrĩa twĩtaga wifi, thitima ti thĩna, ũtheru nĩ ũrona twĩkĩrĩte kaburo so kwĩna ũtheru. Security twĩna borithi marũgamagĩra gũkũ tugekĩra waya cia thitima rũthingo-inĩ na kuma haha gũthiĩ university nĩ mita 80 peke yake. So na mũrutwo angiuma cukuru ũtukũ haha gũka atarĩ na guoya na gũtirĩ ũndũ angĩcemania naguo mũru. So nĩ tũgeretie kũhe arutwo a kĩrĩu maũndũ marĩa magũtũma mahote gũthoma wega na matikende gũthiĩ na kũu nja kuma ati magethe facilities
Toriu tumahete swimming pool, tukamahe mai, tukamahe thitima, mai na internet, kinya mathomo mao ni makuhota gukindiria nyumba mathome wega. Gakunyerwo ati o mwako ni uri na makinya make, na haha gakiuria hihi mutaratara wa mwakire wa nyumba icio hana atia. Twambagia gwaka nyumba citu na guciendia kindu twetaga off plan. Na off plan nyumba ikiambia koragwo ya raithi biũ tondu hindi yo ndwakite tutumirite time na nyumba ndiratuika nyumba. So nyumba ino ikiambia studio twamiendagia 950 na one bedroom twamiendagia milioni 1.6. So cigathie ciambatite bei o uria turaka. Rutha icio uguo haria turi nyumba iria itigarite irendio studio iyo bed sheet erauma milioni 2.2 na one bedroom erauma milioni 3.2. Kuu ni kuga mundu uria wagurire mbere already mbeca ciake ni imurutire wira na agakorwo ena kindu twetaga return. So mundu angenda kugura nyumba citu twambagia na kuriha 20% deposit, then mbeca icio igutigara tugakuhe kindu ta miaka 2 kuriha. So uri koraga urariho kahora nginya rira nyumba igathira. Gikundi kia arutwo ni gikundi kiri mabata ma mwanya na gakiuria hihi nigetha aya maiganire ni makinya mariku moetwo. Nyumba ici ciarikana realize ni twathondeka kindu twetaga demand, bata wa indo. Nyumba ici cia ihora arutwo tugukorwo na arutwo matanyihire 600. Kuu ni kuga ni makubatara nduka, ni makubatara saloon, ni makubatara kinyothi, ni makubatara indo icio ciothe. So twina mugunda haha thutha wa rugiri ruru turenda gwaka shopping mall, turenda gwaka nduka cia kiriu iria igutumika ni arutwo aria me thiini na andu anja. Tondu haha twina andu angi mataikaraga nyumba ici, twina hostels ingi na turi na andu aikari a area. So turenda gwaka nduka nigetha ona tajire mwe ya gucokeria muingi tukorwo nturamahe nduka ingi ikumakuhiriria. Tondu nduka iria ci hakuhi cirio kuria kihingo-ini kia Desta kana mbere yo haria Lukenya. Thogora naguo uhana atia mundu wa kugura no agure? Hena arutwo aria maikaraga gukwa gukombora, bed sitter marehaga 10,500 na one bedroom makareha 15,000. Na undu uria ungikumakia ni ati twina arutwo ta 6 ene nyumba haha, haria aciari mabetie gwikira uhoro wa gusave na kugura indo hari ciana ciao. So makamarihira deposit, then magateithania na mwana kuriha nyumba yake. So hari arutwo ta 6 maraikara nyumba ciao, marikia cukuru ni magakomborithia na hariu aya angi ni agukombora. Ciarutwo ni ciario ni arutwo, ni tuhinyerio ni aikari a mucii uyu uria ukoragwo kuhana. Kuna maji kila wakati, kuna security mzuri, kuna wifi, kuna usafi, kila mahali kuna usafi, na kuna swimming pool pia. Ciina gwa kuiga indo kuiganu, balcony thaka na njagiriru, tiles thaka na njikire wega, kabro jayothe ni undu wa utheru na mahua mahande wega. Kioro na bafu ni biũ amuci-inĩ iria cia kĩrĩu, rugiri rwa thitima rwa kũgitĩra kĩrĩa gĩ gitu, riko mambo yote kumana na gwa gũthambĩria indo o nginyagia gwa kũiga indo icio. Maĩ gũkũ matihũaga kumana na itangi nene na mũthia kĩhingo kĩega.
otoria ngwiria maundu ni mahoreru gathubu kahiuha muno gakahumuko ni tukorwo tukihumuko hanini tugicokereria mangi mena riri mwega o thiini wa tabarira ya ng'undu na Uikaro.